Ihinda rĩa mĩeri 2 mĩthiru, aikari a Ndeiya marahoyaga ũteithio wa irio gũkũ riũa rĩrĩa rĩrarĩte rĩgĩcũngĩrĩra kũũma kwa mĩmera yao ĩrĩa yarĩ mũgũnda. Rĩu mbura ĩthiĩte na mbere kura, irio ta waru, mboco na mbembe nĩ imerete na mĩgũnda ĩrĩa yarĩ mĩhunyũku ĩgathakara. Ta rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ kurĩte kwĩna indo icio, no ihinda rĩa mĩeri ta 2 ũngĩrokire gũkũ nĩ ũngĩrakorire gwĩ kũndũ kũmũ mũno. Arĩmi nĩ makenete na makagĩa na mwĩhoko wa kũgetha ona gũtuĩka ũgarũrũku wa rĩera mahinda na mahinda nĩ ũtũmĩte mbura kwaga kwĩrĩgĩrĩrwo mũno ũrĩmi-inĩ wao. Tukirora mbura ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ atĩ mũtĩ ũyũ ihinda rĩrĩa tũrahanda nĩ season ya mbura, ihinda rĩngĩ rĩa kuongerera maĩ matirĩkoragwo magĩbatara maĩ maingĩ, ũguo mũrĩmi ũyũ nĩ arĩkoragwo na more benefit compared to mbembe na mboco. Gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte aikari a Ndeiya kũũrio kũgarũrĩra irio iria marĩmaga, gũkũ makĩũrio kũhanda matunda ta makorobea na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩtiragia riũa na ĩkamahe umithio. Gũkoretwo kwĩna riũa na gũcenjia kwa rĩera no gũkoretwo gũgĩtũ affect nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakorwo kĩ mũgũnda. Nĩ tũrĩithagia na thara ũkoma, gũgakorwo gũtirĩ nginya na mahuti ma kũhe ng'ombe, koguo nĩ tũ affectagwo mũno nĩ ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera. Arĩa mahandĩte mĩtĩ ĩno, ona rĩrĩa gwĩ kwaru mĩtĩ ĩyo no ĩkoragwo ĩgĩciara, tũgakĩona nĩ wega tũngĩ introduce ũhoro ũyũ gũkũ gwitũ, na nĩ tũrona tũngĩhota kũhanda mĩtĩ ĩyo andũ metĩkĩre na arĩmi metĩkĩre kũhanda ũguo, no tũhote gũkorwo tũkĩrehe ona bilioni 1 thĩinĩ wa ward. Nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi atĩ ndagĩka ya mũico nĩ arĩagĩaga na kĩndũ extra, nĩ gũtũhe irio nyingĩ kũrũga ũrĩa tũkoretwo tũkĩgĩa mbembe na mboco, na ndagĩka ya mũico ona akorwo nĩ arona mbia nyingĩ no igũkorwo ikĩmũteithia. Irio iria irĩ mũgũnda kwa ihinda rĩrĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũkagethwo mweri wa Januari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.